Tingeriganirwo nĩ kuga nĩ thengio nĩ kũrĩa Ngai ũtũrutĩte nĩ thengio kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ nĩ thengio kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro thĩinĩ The Scratch Master, DJ Mac D. DJ Mac D. Negotira maitho makwa na igũrũ ũkũrĩwe mũheani wa muoyo owe kũrĩa riũa riumaga na thegerera gĩtĩ gĩaku twaranĩrie ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya Tikire na marigi gukinyire atuire yatuga gukaira bitheretie Ngai niuga twitika ihoya riri Ngai ndakuhoya tikire na marigi gukinyire atuire tuga gukaira bitheretie Ngai niuga twitika ni mama odo ni maige ni geragira ngima mo magati ya goro yakwa nare mama idori makabya huitika kahorera jetereire kiugo gĩaku ihoya rĩrĩ Ngai ndakũhoya wĩtĩkire na marĩgĩ gũkinyĩre gaka nĩ kameme kayũkaga mũingĩ gũkaĩra bitheretie Ngai niuga twĩtĩka niguo mwathani ihoya riothe ugite turihoyaga ni uri tuiguaga mwathani ni tuoka rucini rwa muthe twina ihoya ringi gukwambararia Jehova Ngai na gugutia na gugukumia ni tondu we niwe Ngai muthamaki wa thamaki munene wa nene Ngai wa Ngai ciothe ni twagutugiria na twakwambararia rucini rwa muthe tukiubura tukiuga gutire na gutikagia Ngai ungi uhana tawe niwe Jehova Ngai ututwite uguo tuhana rucini rwa muthe we watwarahura mwathani na watuhe muoyo tigane hinya waku Jehova Ngai tutingionekanite muthenya wa umuthi ni twakwambararia muthamaki ni twagutia Jehova Ngai munene wa ita we watugathikanirie nda cia maitu we watuthondekire mwathani we watumenyete ona utare watumba we watubangire ati ni tugakorwo twi muo muthenya wa umuthi nigetha tugocithie ritwa riaku ni turanyiha muno makiria maguru-ini maku Jehova Ngai o we mwathani utuhete muoyo o we Jehova Ngai utuheire mehia maitu we Jehova Ngai warutire muruguo Jesu Kristo agikua mutharaba-ini agikua mehia maitu mathitango mothe maria twathitangitwo namo akimeheria na riu nituhetwo hoti na hinya wa gwitwo ciana ciaku Jehova ti tondu wa kwagirira ti tondu wa ciiko citu njega ti tondu wa uthingu no ni tondu wa thakame ya Jesu iria tuthambitie rucini rwa umuthi
nä twagå tä Ngai na twakwambararia rå cinä rå rå amå kä ra å goci wothe Ngai amå kä ra mwathani gä tä o gä othe amå kä ra Jehova Ngai gongona rä rä twarehe mbere yaku rå cinä rwa må thä gå gå thathaia na gå kwambararia nä tuoka Jehova Ngai tå rå gamä te na ihoya nä getha mwathani Jehova wä tä kä re igongona rä rä thä-inä wa rä twa rä a Jesu Ngai mwega na må tugi amå kä ra å goci nä twagå tä a nä twakwambararia rå cinä rwa må thä gå thera nä we må thamaki wa thamaki we Jehova Ngai wĩiyũirwo nĩ tha ciaku nĩ njerwo rũcinĩ we Jehova watũma tuone mũthenya ũngĩ mwerũ we watũringaringa Jehova Ngai we watũhe mĩhũmũ nĩ twakũinamĩrĩra nĩ tũraumbũra na tũkauga gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũngĩ ũhana tawe Ngai ici ingĩ ciothe nĩ cia mĩhianano nĩ wĩra wa moko ma andũ no we Ngai ũtũraga muoyo nduombirwo we nĩwe wombire Jehova Ngai nĩwe watwendire ona tũtakwendete ũgĩtũthara ũgĩtũruta mũtondo-inĩ wa mehia Jehova Ngai ũgĩtũtua ciana ciaku nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ amũkĩra ũgoci wothe Ngai we ũtũraga muoyo nĩ tũnyihĩte mũno makĩria mũthamaki wa thamaki ihoya ritũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ Jehova Ngai nĩ gũtherio nĩwe mwathani Jehova Ngai meciria maitũ na ngoro nĩ tũrahera mahĩtia mothe Ngai marĩa tũngĩkorwo twĩkĩte nĩ tũhĩtĩtie na njĩra ya gwĩka na kwaria na gũtarania Jehova twahoya ũtuohere rũcinĩ rwa ũmũthĩ niĩ na mũthikĩrĩria wa kameme tũtherie Ngai ndakũhoya ĩtĩkĩra mwathani roho waku mũtheru acere gatagatĩ-inĩ gaitũ ĩtĩkĩra hinya waku Jehova Ngai wonekane mwathani twagwĩtia favor yaku twahoya gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku nĩgetha tũkĩambĩrĩria tabarĩra ĩno Jehova tũgĩthiĩ na mbere gũkũnengera ũgoci mwathani Ngai igongona rĩrĩ rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩ twagũtĩĩa Ngai na twakwambararia gũtirĩ Ngai ũhana tawe wĩ mũtheru Jehova twĩna ngatho nĩ tondũ wa gũtũhe mũthenya ũngĩ wa kĩrathimo mwathani nĩ wega Ngai nĩ tondũ wa gũtũhe muoyo nĩ wega Jehova Ngai nĩ ũndũ wa ũgima wa mwĩrĩ ũrĩa twĩ naguo kĩroko kĩa ũmũthĩ Jehova Ngai nĩ ũtũtuĩte ũguo tũhana nĩ twagũtĩĩa na rĩu mwathani ihinda rĩrĩ rĩa rũcinĩ tũkaga tũhingũrĩte maroho maitũ mwathani nĩgetha ũtwarĩrie na ũtũtungatĩre tuoka Jehova Ngai nĩgetha tũkũnengere ũgoci na tũkũne igongona rĩa gũkwambararia mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria nĩngwenda gũkũnengera kanya nĩgetha ũthathaie Ngai nĩngwenda gũkũnengera kanya nĩgetha wĩinamĩrĩre Jehova nĩgetha wĩneane mbere ya mwathani nĩgetha ũneane mũthenya ũyũ moko-inĩ ma Jehova gũtirĩ ũndũ tũngĩhota tũtarĩ na Ngai tũranidi mwathani we could depend completely on him ambararia mũgambo waku wambĩrĩrie kũhoya mwathani ambĩrĩrie kũmwĩta ambĩrĩrie kũmũnenehia hingũra kanua gaku angĩkorwo ũrĩ ũrĩrĩ no nyende tume ũrĩrĩ ona ũngĩturia maru no wega mbere ya Ngai ũmũthathaie ũmwĩre nĩ wagĩrĩire Jehova gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe tũrainamĩrĩra mbere yaku Jehova nĩ tũratambũra atĩ we nĩwe Ngai we nĩwe Ngai wa Ngai ciothe mũnene wa nene Jehova gũtirĩ na gũtikagĩa Ngai ũhana tawe twanyiha mũno makĩria mwathani Ngai nĩ wega nĩ tondũ wa mũthikĩrĩria wakwa kĩroko kĩa ũmũthĩ Jehova Ngai nĩ ũgũthiĩ na mbere kũmũrathima na kũmwĩka wega nĩ tondũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mwĩhokeku gũtirĩ Ngai ũhana tawe be exalted O God be exalted O my Father no tũrathiĩ na mbere kwambararia Ngai kũrĩa guothe ũrathikĩrĩria kameme kau ka mũingĩ mũthenya wa Monday nĩ twarĩkanĩire atĩ nĩ tũrĩkoragwo na ihinda rĩa kũneana mĩtũrĩre itũ mbere ya Ngai na gũkorwo na ihoya na mũthenya wa Monday nĩ twaugire nĩ tũrĩambararagia bũrũri witũ wa Kenya mbere ya mwathani nĩgetha Jehova Ngai onekane tũretia thayũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nĩngwenda tuoe kanya ya ndagĩka igĩrĩ tu nĩgetha ũhoere bũrũri witũ wa Kenya hoera president mũnini wake na atongoria othe hoera arĩa othe mararũgama itĩ hĩndĩ ĩno ya campaign tũrenda gwĩtia thayũ mũthikĩrĩria wa kameme kau ka mũingĩ we nĩwe Ngai arahũrĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha ũrũgame na bũrũri waku ambararia moko maku mbere ya Jehova no mwĩre Ngai nĩ twagwĩta nĩ tondũ wa bũrũri witũ wa Kenya twetia thayũ mwathani mĩbango yothe mĩũru ya ngoma ĩrĩa angĩkorwo atũhithĩire atĩ nĩgetha atũrehere ngahĩha ihinda rĩrĩ rĩa gĩthurano nĩ tũrenda kũregana nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tũraregana na mĩbango yothe mĩũru ya ngoma tũraregana na mĩbango yothe mĩũru ya shaitani in the name of Jesus Christ mwathani mwega na mũtugi gũtirĩ Ngai ũhana tawe amũkĩra ũgoci wothe mwathani nĩ wega nĩ ũndũ wa bũrũri wa Kenya bũrũri ũyũ nĩ mũrathime bũrũri ũyũ nĩ mwambararie nĩ Ngai bũrũri wa Kenya nĩ mũgitĩre nĩ mwathani gũtirĩ mũbango no mũbangĩtwo nĩ ngoma igũrũ rĩa bũrũri ũyũ ũgatuĩka wa kũgacĩra twaũrigicĩria na thakame ya Jesu na twagwĩta Ngai wĩonanie thĩinĩ wa bũrũri ũyũ Ngai twakũhoya
na riu Ngai ni wega ni tondu wa family citu ni turenda kuhoera aciari itu, turenda kuhoera ciana citu, ona athuri na atumia itu na aria tuciranirwo nao, turenda kumarathima kiroko kia umuthi. Turambararia Jehova Ngai aria mwathani Jehova Ngai metanitio na ithuĩ kuria guothe mari, twamahoera kirathimo in the name of Jesus. Turahoera atumia ndigwa na ciana cia ngoria iyo, na mwathani utuike akumatetera kuria guothe mahinyĩrĩirio. Jehova Ngai uromaririkana no mambararie oi mwathani acio mwathani matarigia kuria rucini rwa umuthi, no maririkana in the name of Jesus. Aria me thibitari kuri mwathani me ICU ni kuri me ward ni kuri me na ruo muno kiroko kia umuthi, ndakuhoya Ngai utamburukie guoko gwaku utuike wa kuririkana ciana ciaku, uromahonia mwathani, uromaninira mirimu na ndwari thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ngai mwega na mutuni ntwagutie na twakwambararia ni wega ni undu wa Media Max na gwitikira mwathani gutuhe ithenya riri nigetha tukage gukwambararia na gukumagia. Ndakuhoya mwathani favor yaku iture iguru ria kambuni ino na riothe mwathani marutaga wira kundu guku thiini wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Na riu Jehova tukiambiriria tabarĩra ino ni ndakuhoya Jehova Ngai hinya waku koro iguru ritu urohuthira mwathani na njira ya mwanya. Akishugo ciothe gwaria mwathani ituike ni cia gutuma mwathani ngoro ya mundu aiyurwo ni kirigiriro thiini wa rĩĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru twahoya na twetikia, amen and amen. Your team to Kameme Kayoka Mwingi. Yaka ni Kameme Kayoka Mwingi. DJ Mandi. Your team to Kameme Kayoka Mwingi.
ina manama itikira guthaithika kabisa rwimbo rwa Ayub moko-ini ma mundu gwitwo DJ MacD ugitwamukira mwe kumba guku ceceni-ini ya Kameme kau ka muingi DSM Place Fast Flow ni thaa 10:25. Karibu sana, very good morning kuria guothe urathikiriria Kameme kau ka muingi thiini wa bururi witu wa Kenya na nja wa hirigo cia bururi. Ngai kunyitwo geni na njira ya mwanya muno Oiganya mbata ni elongo mbata Oiga chikoro kenongo bie Yekere ongo kararie Ngai uria waiga jike nongo eka ina manama uria wauga jike noguo gwika mwathani na ni ngugwathikira uguo niguo mundu gwitwo Kevin Maina arauga ati na manama uria kuga jike noguo gwika erire mundu gwitwo Ibrahimu abate kule iguru athure kuria gwenda guikara gada ya maito Ngai tune mwegana ne mwihoke kuune rucini rwega na muthenya ungi mwega Ngai atunengera mwambiririo wa kiumia mweri 24 January 2022 ino ni tafarina ya Kwigagura Kiroho ni njitagwo PK kama wa Karitei na gagacokeria Ngai witu ngatho muno ni tondu wa gutuma tuonekane na tukorwo twi muoyo muthenya wa umuthi ti kawaida gukoma na gukira ucio ti undu wa kawaida ni undu wa gucokeria Ngai ngatho na nikio tugomanite rucini rwa umuthi nigetha twire Ngai ni wega na tumutie na tumwambararie na tumunengere igongona rio goci ni tondu niki kingi tungihota guthukira Jehova nakio otiga tumunengerire ngoro ihurite ugoci na ngatho ni tondu ona igongona ria ng'ombe kana ndegwa cigana ritingiiga na gucokeria Ngai ngatho ona gutire ngucingiiga na kurutira Jehova Ngai igongona no indi twina gitumi kiigano gia guka kurugama mbere ya kirucini rwo muthenya kumwira ni wega na ni thengiu Ngai ni tondu wa utugi wake. A very good morning uratuthikiriria wi mwena uriku 20014 ni namba SMS na kuria thiini ya Facebook twi thiini wa PK Karitei original na thiini wa Kameme FM official na mutuganio wa nyimbo rucini rwa umuthi ota mutugo witu muthenya wa Monday twina the one and only kuma kuria MacD Academy. My brother, good morning. Vipi? Nirajigwa. Ndako igwa mwana ucio ungi. Mwathani agocwo PK Karitei. Hallelujah. Nigawa rucini rwa muthe ndi muhonoku. Niguo na Jesu Kristo ni muhonokia wa ngoro yakwa. Amen. Na he kiugo kiangenia muno muthenya wa muthe. Yes. Na njokire ndambia kurora muthenya wa ira hwaini ati na nikio ndathaka rwimbo ruru. Okay. Ati ure wanjira njike no gwika atia no gwika no kurikana gitumu kiuria Jesu kana Jesu akiuria gitumumu ukwenda njike atia kana ungenda njike atia muturira-ini waku. That is Mark 10 51 yes ukwenda njike atia gitumu gikiuga ndirenda kuona na Jesu Kristo igire atia kione ini athiri undu ungi tondu uguo no urenda uyu to urenda utigana ngano uguo muthikiriria wa Kameme FM ri Jesu Kristo arakuria atiriri niki urenda agwikira muturira-ini. Oh yes wende gukira ukirite hau no nake etereire warie ugi urenda agwikire agwikire. That is it. Karitei no kono urenda kuga ngari muno no kono urenda gwaka muno no kono urenda ciana ciaku cikare kana gwikara muturire mwega no tondu nduraria uria wakumbire ri uria tumbite nduramwariria ri riu nwakiona hari ona gathina handu hau koguo no kwario kwarie ugi uria urenda tondu kiria giothe giguku na maundu mothe mega ni maitu. Jesu ndarenda gutinda ukimuhe itumi. Amen. Ati utinda ukimwira kuhana ciathire igikuruka urabatara kumwira uria urenda giki nikio ndirabatara na Ngai witu ni mwihokeku muno akuhingurira mirango yothe kabisa na rucini rwa umuthi Ngai witu na mibango miega muno na ithuothe na reke ngwiritie ati Ngai no akinya handu ati anyihanyihirwo ati wicirie riu ni arathimanite riu akanina irathimo asa Ngai to ndare astoko asa ndugecirie ati handu he gukinya ati Ngai akorwo riu ena deficit ati riu no heirwo overdraft na cia kenetagia China ati tutara meri iri gutire kindu ta kirathimo giaku kiho in fact gutire mundu utokire na kirathimo giake na already irathimo na kiria giothe urabatara ni kirilicio ni mwathani. It is already provided. Uhoni uria urabatara already ni muneane ni Ngai. Amen. Utongoria urabatara Ngai ni aheanite kiria giothe urabatara gikuo na kiria tuikaga thiini wa witiki uria tukoragwo naguo ni kuingira thiini wa thi ya kiroho na kwanjia kwigwatira indo iria cie citu tondu indo icio cieho niwe wingire thi ya kiroho ucioe riu thina ni kuingira thi ya kiroho tondu ndungiingira na mwiri
na rĩu waingĩra na mwĩrĩ ndũngĩgera maũndũ magoko thĩ na wĩingĩre thĩ ya kĩroho wĩtheretie na wĩtĩkĩrĩkĩte mbere ya Ngai na mbere mũno nĩ wĩtĩkio tondũ ũtarĩ na wĩtĩkio rĩ nĩguo ũkĩhota te kũingĩra thĩinĩ wa thĩ ya kĩroho wĩyoere kĩrĩa Ngai akũrekereirie wambe wĩtĩkie kĩrĩa nginya ũtarona rĩu twĩtĩkĩtie atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ igũrũ kana nĩ kũrĩ mũtũrĩre wa kerĩ mũndũ akwandoragĩra angĩkorwo nĩ wĩhokete Ngai ũguo nĩguo wambĩte ũgetĩkia ti atĩ wanamba kũmenya kana ũgathiĩ ũkonio no gwĩtĩkia ithuĩ tũtirabatara evidence ithuĩ tũtikwenda kũhana Toma ithuĩ tũretĩkia angĩkorwo Ngai augĩte nĩ tũkũhona tũtirenda kũmenya kũhũthĩra njĩra ĩrĩkũ angĩkorwo Ngai augĩte mwaka ũyũ nĩguo ngwaka mũciĩ wakwa ithuĩ wĩra wa kwenda kũmenya Ngai akũhũthĩra njĩra ĩrĩkũ rĩ ũcio ti wĩra witũ o ta ũrĩa ũheaga ng'ombe thara wa ngirini ĩkaruta iria rĩa hoiti ũrĩa gũthiaga ndũĩ na we ũrĩa thara ũthiaga ũgathĩka ũkatuĩka iria rĩa hoiti we ndũkamakio nĩ process ti wĩra waku just stand in your position werĩa thara iria kuma rĩrĩa hoiti tigana na ũcio nĩ wĩra wa mwene rĩu wekwenda gũtinda ũkĩhana ta explanation ũrenda gwĩka mathabu no nginya ũmenye ikinya rĩothe tũrenda gwĩka mathabu na Ngai ũkamwĩra Karitei mũtũrĩre ũyũ ndũrenda rĩrĩ Ngai ndarenda cibũ mũtũrĩre-inĩ wake kana mũtũrĩre-inĩ witũ tondũ Ngai akoragwo involved rĩ ndarenda cibũ kũmenya atĩ kwĩna igongona gũkũ kwĩna ũrathi itũra rĩrĩ Ngai arenda atĩrĩrĩ mũtũrĩre ũmũrekererie na werekererie he Ngai na nĩguo ũtũũrio thingu na nĩ ũkena na maũndũ mega atĩrĩ ũndũ ũngĩ that is the only thing gũkũ nĩguo kamembeke ka mũingĩ thaa 10 na ndagĩka 31 nĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kwĩgagũra kĩroho ĩtagwo PK Kamau wa Karitei na mwena ũrĩa ũngĩ twĩna DJ Magdi nĩ tondũ wa gũtukania nyĩmbo nake Karanja wa digital gatigĩrĩra atĩ nĩ twakinya nenda-inĩ cia kĩrĩu na njĩra ĩgwete na Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku kwĩna kiugo thĩinĩ wa Isaia na kiugo kĩu nĩ tũrathomagĩrwo mũthenya wa ira nĩ ndungata ya Ngai ndiraririkana nĩ ndungata ĩrĩkũ no he ndungata ya Ngai irathomire kiugo gĩkĩ mũthenya wa ira na ndaigua kĩnenehera mũno thĩinĩ wa Isaia 60 kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ Jerusalemu arahuka ukenge otariua na riu Ngai ndararia na Jerusalemu haha ndaici Ngai araria na Makdi Ngai araria na mundu gwitwo rendia wa Maathai Jerusalemu niwe riu niwe riu ndirenda huhe Jerusalemu we ritwo ria kugi atiriri nie ta mwore wa kihiti kiugo kirauga atiriri arahuka ukenge otariua riri wa Mwathani ni ukumurikite atiriri nduma ndumanu ni kahumbira thi ona ehumbire andu no Mwathani nĩ agakumurikira na riri wake nĩ ukoneka iguru riaku reke ngũmenyithie ngwĩre atĩrĩrĩ kwanga gũkorwo nĩ ũragerera ndumanu mũno ihana ta mikuru kana mikuru nduma ta ya gĩkuũ na ũgakorwo nginya rũcinĩ rũrakĩa we ũrona nduma ndũramenya ũgũthiĩ nako ona ndũramenya ũkũrora nako warora maũndũ marĩa me mbere yaku ũkaigua ngoro yaku ĩkĩũrwo nĩ hinya ũgaturura ũgatebeba ũgakorwo ndũrĩ ũndũ ũrona yani nĩ ũrĩ wakinya nduma-inĩ ũkaigua rĩu hana wakinya mũthia nĩ wagũtha dead end ũkĩrĩrwo nĩ mĩena yothe nduma ndũrĩ ũndũ ũreka in fact nginya biacara ũraruta nĩ kũbahatisha tondũ nĩ kũhambatĩria tondũ ũrona wega you can see clearly where you are going no gũkorwo wĩna mũrwaru thibitarĩ ũrarigwo atĩrĩrĩ kũrĩcoka gũthiĩ atĩa nĩ nduma ũrona no gũkorwo we nĩwe mũrwaru wĩ thibitarĩ thutha wa operation kana maũndũ marĩa ũragerera magagũkorwo nĩ matũmĩte wone tũkinyĩte nduma-inĩ no nĩ ngwenda gũkũmĩrĩria rũcinĩ rwa ũmũthĩ atĩ nĩ kũrĩ na Ngai ũrauga atĩrĩrĩ arahuka na okenge tondũ rĩrĩ ona nduma yatumana mũno netumanĩre thĩ Ngai witũ nĩ agakumurikira na riri wake na Ngai nĩ akareka wonekane na ndũrĩrĩ igoka ũtheri-inĩ ũcio waku oyani utheri we wagĩa na ũtheri nĩ ũrĩ wona ũrĩa bulb yakagio nyũmba ũkona ciĩburuta nĩ cianjia gũkuhĩrĩria bulb nĩ tondũ wa ũtheri ũcio na nguya ũkarigwo ciumire nginya marima gwetha ũtheri ũguo nĩguo Ngai arathiĩ gũgwĩka kĩmera gĩkĩ na mwaka ũyũ atĩ nĩ ũgũcangarara na riri wake nĩ ũgũkũmũrĩkĩra na ũtheri waku nĩ ũgũtũma ndũrĩrĩ ciume kũraihu na gũkuhĩ moke nĩgetha maikare ũtheri-inĩ waku in fact ũtheri ũcio ndũgũkwarĩra we wĩika no ũtheri ũcio gũtuĩka kĩrathimo nginya kũrĩ andũ angĩ kũrĩ andũ matururĩte magoka ũtheri-inĩ waku mone solution kwĩna andũ matarĩ na wĩra na makandĩkwo kambuni yaku kwĩna mũndũ ũrabatara gĩa kũrĩa na we nĩ ũgatuĩka ũtheri wake kiugo kĩrauga atĩrĩrĩ rora mĩena yothe wĩonere andũ othe marongana mokĩte na kũrĩ we anake aku mekuma kũndũ kũraya kwĩna indo ciaku ciĩ kũraihu ciorire ciahithirwo Ngai arauga atĩrĩrĩ anake aku na airĩtu aku kwanja magoka makuĩtwo na ng'ong'o thikĩrĩria ũrĩa kwanja Bible ĩrauga haha atĩ
rora mumena yothe wone andu othe marongana na iritu aku moke makuitwo na mugongo ta ciana akaranja riu ni iritu aku riu aria ndu riu gwi ciana ciaku iria cikuraihu riu caina karanja ni muiritu ciana cia magoka makuitwo na ng'ong'o yani Ngai rakutumanira indo ciaku iroka ikuitwo na cia bemba-ini kuma kundu na kundu ni tondu Ngai ni athanite na nduriri kwanja no igua Bible rauga ate kamwariga 6 ithano uri ono uguo githithi giaku githere ni nju kwina andu ithithi ciao thaa ici ni ndumanu itukite gutuka ni maria maragerera mundu ucio norageria kumuiguithia kumwira ati ni kuri Ngai ndaraigua ndangigua no ndirenda gukurathira ngwire githithi giaku ni giguthera ni tondu Ngai ni agucangararire na riri wake githithi giaku ni giguthera na ni ukurugaruga no kene ni gukorwo utonga wa nduriri urirehwo na kuri we aish eni utonga wa nduriri utonga uria uhithitwo na kuu kundu utonaga ni ukurehwo ni tondu waku nduru cia ngamira ona njau cia ngamira cia kuma Midiani na Efa koguo we ugukorwo we international urigwetagwo handu hothe we to waru cia Kinyandarua nginya waru cia kuma Roraya nukuria cino Ngai uria turari iguru riake muthenya wa Monday tukiambiriria kiumia giki we are so glad na turi akenu muno ni tondu wa Ngai gutuhe muthenya ungi niguo mundu wahota kuigua mundu akiuga ati muturire ni muritu riu ri muturire ke ngwira ri na by the way ni wekaga kwaria horo wa muturire kuritu hai muturire nduru wakorwo we muritu andu ni marituhaga tondu wa riri Karitei aiko muturire ni muritu ri wagire kuhoya Ngai kuhe grace ya overcome muritu mana me muturire-ini tondu mutigatia kugerio acha na ningi riu ri ona mundu kuga muturire ni muritu ura compare na ki thank you ndwiri mundu ni murito gukira ki gukira gukua no wende gukua ungirwo thaa ici ati ni urathire igera ithero ona uria ciana ki gituma mundu athie thibitari ni getha hone ndagakue na umenya atiriri muturire Karitei wata ukora kwanyu kwi mundu murwaru were murwaru ng'ombe ni ikuire ni wikire atia maundu maya mothe ri na matigire Ngai kabisa na in the midst of the problems ira Ngai ni wega very true Ngai witu ni mwihokeku thina mbere koraniria na ithuĩ kugerera 20014 na thĩinĩ wa Facebook ya PK Karitei original na Kamembe FM official nĩ ngũkorwo ngĩamũkĩra ndũmĩrĩri yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ thaa 10:37 Rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete ũrĩ o harĩa ũrĩ. Rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movie 200 na series na ciothe nĩ free. K24 Plus ĩna channels 20 cia free ironania sports, mohoro, series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Kũmenya ndeto makĩria ciĩgiĩ K24 Plus app ikara mĩtambo-inĩ ya
utuko muthenya riu nirio ritwa riaku kwagĩra o muthenya nowe tumakaga akenjuge wi mwega riria gutari kwega wi mwega riria gwi kwega witangwo mwega ingo ciothe ngoro yakwa mukumie Jesu ukinyaga mwihoko wathira nĩ tondũ ndũgayanaga ũgoci waku wena mũndũ ngoro yakwa mũkumie Jesu wĩ mwega rĩrĩa gũtarĩ kwega wĩ mwega rĩrĩa gwĩ kwega wĩtagwo mwega hingo ciothe ngoro yakwa mũkumie Jesu atĩ yugaga we waciamarire mani ĩtwahoya ũrekerwo nĩwe wĩ watha nyingĩ tũgatũnyine tũitĩrĩrie maguta merũ nĩamũgũtiaga matigari ndokareke batho tũtherere ndokareke batho tũtherere onakorwo nĩtũgũtherera tũrotherera mwana waku onakorwo nĩtũgũtherera tũrotherera twĩ mwena waku gaka nĩ kameme kayũka mũingĩ DJ Mac D. wamorete ithuĩ nĩtwagĩkĩmenyerire nĩnjũĩ we no ndakare gĩakane mwaki ũgĩtũmine ndokareke batho tũtherere ndokareke batho tũtherere yes nĩma Ngai ndũkareke tũtherere Ngai ndũkareke tũtherere kwĩna maũndũ maingĩ mũno mangĩtũma tũtherere mũtũrĩre-inĩ ũyũ no Ngai witũ ndekũreka tũtherere na maĩ moka mahuhũkanio nyingĩ mũno Ngai no arĩtũma maĩ macio mahorere matirĩtũkua na Ngai no arĩambararia a standard no arĩambararia handũ ha gũkinyanga no arĩambararia ihiga nĩgetha niĩ nawe tũkinyange na tũtikaninwo nĩ mũiyũro nĩ tondũ Ngai witũ nĩ Ngai mwĩhokeku kwĩna mũtumia ũmwe thĩinĩ wa Bible ibuku-inĩ rĩa Revelation na mũtumia ũcio nĩ Biblia yugaga onekire nĩ Johana akĩonio ũguũrio ngũkorwo ngĩgũthomera ibuku rĩu na mũtumia ũcio arĩ mũritũ arĩ na kana na kana gaka rĩ nĩgethagwo nĩ ndamathia nĩgetha ndamathia ĩnine kana gaka ndamathia nĩ endaga kũnina mwana ũyũ na mwana ũyũ na Johana nĩ onire mũtumia ũyũ agĩthiĩ agĩteng'era na nĩngũkorwo ngĩgũthomera kiugo kĩu nĩgetha wone ũrĩa Ngai ahonokagia mũndũ ona shaitani agĩdecide gũgũikĩria mwaki
tego ke we sawa wina mwathani ona shaitani akigeria kututhura utiramakania moritu bara kututhura njui utiramakania thigiria shaitani ro na shaitani ndari itheru muthenya wa Jumatatu ni ndonire uria gwikire by the way yani tukite tukambiriria show wega yes no twambiriria show ngari ikagotherwo parking no reke ngwire tokuguthu nä ikaguthu nä andå ono ukona nä aguthe nä karingo wega pio but the best thing is ndakoretwo rä ma ngari-inä na å tirä må ndå wakehutirie na Ngai nä mwega na nä mwehokeku na reke ngwire Karitei kaå kamwe ä nä caitani nä ahoyaga Ngai rå tha akonyarire niguo ona o å ngä kara å tetheretie na tutũrĩtio thingu mũtũrĩre waku nĩ ũgũthiĩ ũrĩa ũtarenda koguo the best thing we can do nĩ rĩrĩ no nginya tũregeragio not imagine Karitei wĩ mũhoi ũtũrĩtio thingu na wĩikarĩte kwa Ngai ũrĩkoragwo wĩ mũndũ mũmenyerere hingo ciothe tondũ Ngai atwĩraga maũndũ marĩa mothe twamũhoya nĩ atũhingagĩria koguo no ũngĩgerio na igeria rĩhana atĩa Ngai nĩ agũkũhe hinya ũcio wa gũtorania tũkorwo tũretorania Karitei nĩguo na ũrĩa wĩ thĩinĩ witũ nĩ mũnene na nĩ atũrĩtie gĩkuũ kwa ngoma nĩguo na Jesu witu tikugeria rageria no ithuĩ twagĩrĩirwo tũingĩra handũ ngoma ikora amen to that yes muthuri wetagwo Wigglesworth arĩ mũhunjia hĩndĩ ya tene mũno hĩndĩ ya Billy Graham na mũthenya ũmwe maumĩte crusade kuria mathiaga gũkoma na wakiona andũ ũrĩa mathiaga mission maumĩte crusade rĩu kuria mathire gũkoma mapepo nĩ marakarire mũno maitũra rĩu nĩ tondũ andũ arĩa mahonokire na andũ arĩa mahonire rĩu kĩrĩa mekire rĩrĩa mũhunjia ũyũ athire gũkoma ndaimono ici ciokaga ikanyita ũrĩrĩ ikamũtindĩka na ũrĩrĩ akaigua ũrĩrĩ ũcio nĩ wathongio akaigua ningĩ nĩ cia metha cigatindĩka igatwara mũrango-inĩ akĩigua arakara mũno agĩũkĩra agĩakia thitima agĩkorwo nĩ tũpepo twĩho tũigana tũhĩĩ akiuga nĩ inyuĩ mũrangiũĩ umai mũthiĩ ona ndatirire atĩ gũcikumithia in the name of Jesus toka ciathi ciakinya ta harĩa gecira bai mũcoke cokiai ũrĩrĩ ũyũ harĩa mwaru ithuĩ tũtiratigĩra ngoma ona hanini tondũ andũ metigĩrire ngoma gũkĩra Ngai nĩguo Ngai witũ nĩ mũnene, he's a consuming fire. Na tukauga atĩrĩrĩ it is not yet over until the Lord says it's over na koguo tiga gũikara wĩna kĩeha toraiguĩra Ngai tha atĩ torona atĩ Ngai maũndũ maya nĩ ũkũhota mothe kweli maya rĩ tutikamũiguĩre tha Ngai nĩ ndĩrakĩenda gwaka no niĩ atũigĩte rũhĩ-inĩ rwake tũrĩ othe na atũroraga ũguo wa mbere wa kerĩ wa gatatũ milioni iria ciothe ci Kenya thĩ cianja Karitei na kũrĩa guothe tũrĩ ũgũthiĩ atĩrĩrĩ maũndũ maya mothe rĩ Ngai ona ndabataraga gũtinda agĩcira Karitei harĩa rĩ ũguo nĩoĩ Karitei nĩoĩ nginya rũciũ rwaku mũthikĩrĩria wa Kameme FM Ngai nĩoĩ nginya mwaka ũyũ nginya mĩaka ĩrĩa yothe ũgũtũra ona waima thĩ ĩno rĩ nĩoĩ ona ũtanoka no oĩ ona kĩrĩ oĩ ndũraigua rĩrĩa rera Jeremia atĩ ona itanakũmba nda ya maitũ guo nĩ ndakũĩ koguo ndũrĩ surprise he Ngai ndũkanecirie atĩ ũgĩceracera gũkũ Nairobi atĩ Ngai akuga haiya gakaranja gakoragwo gũkũ ndagatigĩte igũrũ nĩakũĩ by the way ndũgecirie no surprise Ngai kana ũkaigua atĩrĩrĩ ĩgatonye rĩ abumbĩte mũcene kagwathire atĩa nowe ũyũ ũraceracera Nairobi Ngai ndarĩ confusion angĩkorwo nayo atĩ tondũ tũrĩ aingĩ oĩ o mũndũ na marĩtwa make. Our God is not a God of confusion. Yes atũĩ na marĩtwa maitũ na andĩkĩte marĩtwa macio rũhĩ-inĩ rwake rũhĩ rwake nĩ rũnene na ũmenya no wĩke atĩrĩrĩ mũtũrĩre-inĩ he mũndũ ũgwĩtwo T.D. Jakes naugire atĩrĩrĩ if you cannot figure out your purpose on earth figure out your passion. If you cannot figure out your purpose on earth figure out your passion. Ũũ nĩ kuga atĩrĩrĩ no korwo rĩngĩ rĩ ndũrĩ wamenya wagĩrĩire gũkorwo ũgĩtĩa Ngai nĩkĩ ũkĩgoca Ngai nĩkĩ no korwo passionate about God korwo ũkĩmenya atĩrĩrĩ ona itoĩ maũndũ macio mangĩ mothe rĩ nginyĩtio haha nĩ Ngai. Wow, this is awesome. Ĩtigarĩtie ndagĩka 10 ciĩhande thaa 11 cia rũcinĩ
na nyambe ngomenyithia ati riu kwina njira njeru ya gukenera video iria wendete muno okuria guothe uri tondu riu kwina K24 Plus app. Eno ni app ina makiria ma movies magana meri na series cia free. K24 Plus ina app ina channels mirongo iri cia free iria ironania news, sports, entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wina K24 Plus app no thikiririe tabarĩra ya radio yothe ĩrĩa wendete o hamwe na tabarĩra cia TV. Ndũrabatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, aca ũrabatara app ĩmwe tu, K24 Plus app peke yake. Na rĩu kĩrĩa wagĩrĩirwo nĩ gwĩka no kũingĩra thĩinĩ wa Google Play Store ũkĩ-download kana thĩinĩ wa App Store thimũ-inĩ yaku ũkĩ-download nĩgetha ũthiĩ na mbere gũgĩkenerera mwago ũyũ wa K24 Plus app nĩ tondũ yũkĩte na mũrurumo mũnene. Tukoragia horo wa purpose. Wali gone purpose yako goko there. Korwo kimenye your passion. Yes. Follow your passion. Very true. Na above all ne rere. To passion kana purpose. Ne ya go serve Ngai. Na gutungatira Ngai ne maundu manini muno Karitei. To nyona nginya hunjia ri mundu hekire ateiro. Hena apostle. Yes. Eti ne eteiro maundu make. Hena pastor, hena reverend, hena kigiothe. Hena mundu eteiro guthomithania. Hena mundu eteiro ku prophesy. Yes. Mundu ucio ni prophet. Hena mundu eteirwo riri gutaura neme. Koguo haria mundu ari Karitei imenya purpose yaku. No ucio rugo ndure wa bata muno na tariu ri microphone ino yathondekirwo ni ure wa mithondekire nigetha kinyagie mugambo. That is true. Na ni uri muno ingioya microphone ino thie ngakimena yo ngima kana wiga gutoini kana ndimigeta headphone kana ndimioye ndimitue guruku ya kuruga tondu o kindu giothe ni kiri na gitumi. No uthaka wa kindu kiu wonekaga angikorwo kindu kiu ni kiria hingia gitumi kiria kiombeirwo kia huthiro uria kiagerire kuhuthika. Na nikio wiguaga rimwe ni tukoragwo tukiuga atiriri no ukorwo na TV ya goro muno no ukorwo na TV ya goro muno no TV iyo ona ya goro ndingihehia irio. Imagine ona ingikorwo ya milioni imwe ndingihehia irio. Koguo o kindu giothe ni kiri na gitumi giake na nigetha uhote ku realize purpose yaku wega thiini wa muturire ri urabatara gwi connect na Jesu. Amen. Urabatara gwi connect na Ngai. Amen. Nigetha Ngai aguteithie kuhota kuhingia gitumi kiria giatumire akumbe. Na ni njukaga maita maingi na ngacokera ati ona fridge ingikorwo ya goro atia yange kunyitithanio na power supply na thitima ona ndingihehia irio. No menye fridge ona ingikirwo thitima ona ikirwo generator na ikirwo ndu ndingitwara mwana thukuru. Mwana thukuru tondu o mundu na gitumi giake thiini wa nyumba kwina indo cia goro muno ingiona nginya ona ni ugurite mbeca nyingi muno no hindi urenda gubangutha iratu uthii ugetha githogithi kana kogiitie gukorwo tu na ni gwitika tumae hau ona thuti yaku ya ngiriga ndungimioya no na kidasta kiu kigagwo na thutha no ngarihuthira na kiu gicuragio na una kagikoragwo burana ya cukuru kana tauru ire yathirire ni gitangari kihoe ona gitikorwo na riri no ni kiu nikio kirithiria nyumba yo ya milioni 5 kana ya milioni 10 dasta ya shiringi 30 dasta ya shiringi 100 ona dasta no korona ona ti yaku by the way to korona ni furana ya neighbor mukio ya dasta hau mugekate ugu ni kugatiri no nginya umenya your purpose. Very true. Wamenya purpose yaku ri to Karitei taru tha ici ri mundu athia Karitei university be uthie tonya ni nyendete kumariria muno. Very true. Wariki university ri urenda gutuika MacD urenda gutuika Karitei gaida go that is not your purpose in this life. Ngai hekiria gwiteire no to nduramenya purpose yaku ri thina uguturia ururaga wethaga wira media-ini wethaga media-ini no Ngai ni ugite that is not your purpose. Na riu ungimenya purpose yaku ate riu ri purpose yaku riu ha niho turokira na niho urabatara gukorwo we connected na Ngai. That is true because he is the creator. Na hindi ria mundu ria wathondekire kana mundu ria wathondekire microphone ino ri ambire kwanja kuona need ya microphone ni gitumi kia microphone kiambire kuoneka nigetha microphone ithondekwo. That is true. Yes, hindi ria nyumba yaku ona gutiri na gitiri ithe nduthiaga ukona nyumba ino ni ndiri metha ndu nyumba nyingi itiri metha kaingi ni tiagaga
ugakora riu mundu uyu na koragwo ikuria basement kona nyumba ino ni kurabatara me kugo ni ibataro ria mbaga guka nigetha ugathii ugetha kindu kiu ngai ni kuonanite ni kuri na bata wa mundu ta Macdi muhuro wa riua ni kuonanite ni kurabatara mundu ta mundu gwitwo ta Kigamba ni kuonanite ni kurabatara mundu ta Pastor Ben akauga atiriri riu nona tondu ni kwina ibataro riu agigikio akiumba mundu hana tawe nigetha uhingie ibataro riu riake akona ati kundu tana guku angigi ni kwagirire Njoroge James akoro imete na kou athondekera itura riu ritwa eni kuoguo me uratuthikiriria reke ngwire atiriri gitumi kiria giatumire Ngai akumbe ri ni mwene gitumi no we ungikumenyithia mukumbi no we ungihota gukuguriria atiriri akumbite wiki atia thini wa muturire uyu akumbite nigetha wiki atia ndamenya ni kireko karanege na hauka nekare kawanja Kaelda Karaja. It's quite unfortunate Karitei. Yes. Ati hedo maubaga thi no matoe their purpose in life. Very true. Ati uko guku okrowe uturaga thi no uratura tondu hena ange maratura. Nduramenya maundu maya maumire ku. Nduramenya niki kurathi. No, the best thing you can do is kuhiriria Ngai. Maneguo. Menyana na Ngai wega. Na nigetha umenye your purpose in life. Na ikondo kumenya purpose yaku, be passionate about serving God. Na ndio kuonia. Ini ona Ngai agikumba ri. Ndakumbite ati uhana tari angi. Niguo. Acha. Nari na gitumi gia gukumba. Akumbite wi wa mwanya. That is true. Wewe wa mwanya. Na we tiga kwenda kwirigithania na muturiro wa mundu ungi. Niguo. He mundu augire atiriri. Uache kutamani, unatamani maisha yangu na ninatamani kukufa. Wewe urelirie maisha ma mundu ungi ukariganwo ni maku nake kumbe ni anogire. Be the original version of yourself. That is it. Tiga kwenda kuiganania na andu aria angi. Tagu urona mundu tariri for example tuhuthire Njoroge James kana tariri wa mathaite ni ikarite wega ni arekira wega undu ucio mathina maria namo aria uria na ariko tu no heo chance ugo dei tu rebere yadu nama ru koguo ri iragai atiriri dua kiria wanyumbire ndwike nyonia wanyumbire ndwike ki exactly na wera Ngai ugo ri agutwa kiria akumbire utwike atiri undu ungi. And the best thing is jera Karitei wakofia mundu ni gweka wega muno but you'll never be original. Never wakofia mundu ungi undu rikaraga muturire wa mundu rikara muturire wene no cio tigo Ngai akumbeire ni uru kwanja muno tondu reke ngwire ndacemania na mwanake umwe handu mwanake ucio kinjira kumarikia campus atuire riri atuire ethaga wira na wira uria aretha ri etha wira ndonaga ndio ndamwendire atia tia gwetha wira etha Ngai niwe mwene wira bathi uthio wa Ngai wira ni ukona no njire nginya moini wothe wi guku tia kuinira andu the purpose is Ngai kuhete kiheo kiu to glorify him no togerie ritwa riake mahatiri undu tangaja nake Ngai ri tiwe mwene bia tiwe mwene maundu mangi mothe aheane na nginya ritwa kuhe hatiri undu na mutogerie kabisa na ndenda gukorwo ngiuka gutambura andu eri atatu ni tondu ni ndirakena muno ni gukuona we ugituthikiriria no kinyitana hamwe na ithu rucini rwa muthi. Nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro, nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Kabisa gwa kamemeko ka muingi na tafarira ni Kwigagura Kiroho hane ho tuka tugacemania nawe tugoka kwambararia mwathani na tugoka kumenya makiria uria Ngai arenda na ithu iguru ria muturire uyu ni tondu Ngai witu niwe mutumbi na niwe mwene muthenya uyu niwe mwene muturire uyu na nobe tungihota gutuonereria njira iria twagirirwo ni gukorwo tukirumirira nigetha tutikole rimwe twanetongoria na tugeciria ati yo niyo njira na ya handu thiini wa Bible hugaga ati njira ira yonekaga tari yo njega muno he mundu ni ikoragwo njira ya riuriro
na rimwe meciria ma mundu ni mamuhenagia na kona njira hihi hana gukorwo ta njira njega no njira yo kumbe ni ya kumutwara riuriro na koguo rucini rwa umuthe kiria turenda twike ni Ngai gutuonereria njira the right way ni tondu Ngai witu niwe uwi rucio rwitu niwe uwi niwe uwi kuria turorete niwe uwi nginya mwaka uyu ungi kuria urathi to niwe watumbire no kuria tugakorwo exactly na nikio tunengeretwo maandiko matheru ma Ngai mahana ta mafu ya gututongoragia hindi ria yothe turagerera thiini wa muturire-ini uyu na ni ndaheanire example muthenya umwe ngiuga atiriri andu aria matwarithagia ngari cia safari rally mundu akoragwo na dereva na agakorwo na co-driver na mafu wira wa dereva ni kuthia kimwira gatakaire tukaria ka gugu in the next 5 minutes turn right you're joining Joggy Road. Yes. Joggy Road. Wira wa co-driver ni tondu we ndukiri wagiuka na Ivasha na umete England wira wake ni kurora mafu agakwira in the next 15 minutes ni tugukora kiharuruka ni tugukora kirima kana ni tugukora kona amenye aguthia nigetha umenye atiriri ukuya kona ya atia nigetha ngari ndikagwe kuguo wira ucio ni co-driver ucio wira ucio araruta dereva ngiti hanini gwitua nyajuhiga augia atirira we nawe utinda ukinjira gukura ndrona no kugwa ngigwa irima ni tondu ararumirira mafu ni tunetwo mafu na ni mo maandiko matheru ma Ngai na Kiroho mutheru hau wa gutaura nigetha tutongoragia gatwiraga atiriri wona wakinya haha ri no co-driver yes wona wakinya haha ri Kiroho wona wakinya haha ri Kiroho angikoni urabatara gutongorio thiini wa njira yakwa angikoro kwina maundu magutururitie angikoro kwina decisions uremetwo nginya ni gutua ni tondu nduramenya wikio kana wikio uri ungi ni kuri na roho mutheru wa Ngai and the only way ni thiini wa maandiko matheru ma Ngai ni njigua rimwe ngoro yakwa ina kiha muno kuona ati muru ni akunina kiumia kigima kana thiku ithatu kana ciumia kana mweri atari uya maandiko ma Ngai athome mavu ya kuri ararora honestly tondu na kiria ri ona he TD Jackson ari horo ariri roho mutheru roho mutheru akwiraga atiriri never worry alone ndukana make we wika tondu ndwaranite nawe very true angikorwo ni wiguthanitie na Ngai mukundu hatiri ndungi kuguo that is the only way na muru na mwari wa ithe witu rucini rwo muthi ni tukite mbere ya Ngai nigetha atuhe direction ni maundu maingi muno marakuhe kiha rucini rwo muthi ona nduramenya ukurora direction iriku we ni urarora kona few wi ndumaini na warora kona few nduramenya ukwikinya uthie na mwena uthie na ruguru kana uthie na itherero no ni gwenda kiroko kia umuthi gwitikia Ngai ati kwina mundu Ngai arahe direction rucini rwo muthi ni kuri na mundu Ngai aronereria njira ni kuri mundu uramurikirwo tuthomire ibuku ria Isaia 60 tukiambiriria arise and shine ni tondu riri waku ni ukite arahuka no shangarare ni tondu Ngai witu ni egukumurikira na riri wake koguo thio tumaneirwo koguo thio rona nduma koguo thio kinyete handu nginya warora ndungiona mbere in fact no kuhamba atiri ni uri waingira nyumba ndirikana muthenya umwe tu cukuru ni twathomaga na mwanake wetagwo Calypso kuria mwana wa Nakuru niguo na riria muthenya umwe ri ngiuko tuko ngikingira kiubu kia mundu gwitwo Calypso twakiria na ken twithia gucera no riu kiria ndekire ri tutiekire thimu ati ni ukimenyithia mundu ni ugukaga no guka riu no riu ri kinake Calypso ndari kuo riu ngingirira dirisha tondu gatirisha ga Calypso gatia kare ka mucumari we ni uhana kare ka mucumari riu ni ngikigiga gaikia na ngikate na ngikoma riu Calypso agiyuka baadaye no ndaramenya kwi mundu tondu agutigite mundu aca ndagutigite mundu na utie Safia gutiganire aca na niwe wahingura koguo wina confidence muno niwe wahingura nyumba ri ni uramenya gutiri mundu ungikora no riu ri mugikuyugire mumina nja oyaga mara mundu urauma na nja ri ahingura murango ri ni tondu wotheri wa mweri ri nie ngimuona ndiramuona ri hale uriri-ini no we ndaranyona agikingira riu okiria kihambatagira kuhambata haria metha-ini nigetha kione gibiriti akie tawa twagutiekire thitima na nikio ngugaga thiini wa muturire wa mundu ri urona mundu ni kuhambatira ndirona kiri urenda ni kugietherera uragietherera uguo riu Calypso wakwa ri ndagiukire kihana tari ukuhambata ngimugeithia
Para na koroga ba. Uni tonra muna agithigwa tha gibirithire. Rĩu ndanawĩra mũritũ mũno wa kũmuma thutha ihenya tondũ ndamunyitagira andũ etagwo Umoja kĩmũiguithia nĩ niĩ rĩu nĩ tondũ nĩamakire mũno rĩu rĩ kwĩna mũndũ ũkirĩte rũcinĩ rwa ũmũthĩ na rĩu nĩ gwetherera aretherera gĩbiriti nĩ gwetherera aretherera ona ndaramenya ngĩruta kũruta kũbithi nginya gĩa kũrĩa no gwetherera nĩ kũhambatĩria ona kũrĩa araikara rĩ ndoya kũrĩha naki ndaramenya nĩ kũhambatĩria mũtũrĩre waku ũkũrĩtwo wa kũhambatĩria koguo nĩ nduma-inĩ ũrĩ na Biblia rauga atiriri ona mũngĩkagerera mĩkuru ĩ nduma ta ya gĩkuũ kũndũ nduma ĩranyitĩkana ũtheri wa Ngai no ũgagũkinyĩra ũtheri wa Ngai no ũgũkwarĩra mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ gatagatĩ-inĩ ka nduma ĩyo kiugo kĩa Ngai kiugo thĩinĩ wa Isaia 60 atĩ Ngai egũkwarĩra ũtheri nginya andũ maume kũraihu na gũkuhĩ moke makenerere ũtheri waku nĩ andũ aigana ũkwandĩka wĩra nĩ tondũ wa kambuni ĩrĩa ũkũhingũra nĩ andũ aigana makarĩa kũgerera guoko gwaku nĩ tondũ wa kĩrathimo kĩrĩa Ngai egũkũrathima wona ũrorete mũndũ ta Pastor Ben na hena nake example tondũ nĩ mũndũ nyonete nginya kũrĩa umĩte thaa ici rĩ ũtheri ũrĩa Ngai amwarĩirie rĩ nĩ andũ aigana marakenerera ũtheri ũcio nĩ andũ aigana mararĩra kumana na ũtheri ũcio Ngai amwarĩirie ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ ũtheri ũrĩa Ngai egũkwarĩria ti waku wĩika nĩ ũtheri ũkwara nginya andũ maume kũraihu moke nĩgetha maikare hakuhĩ nawe ta ũrĩa wona ngirobu ũkĩũmbĩrĩrwo na iburuta na kumbe ciuma marima cigĩũka tu harĩa gotheri-inĩ na korugarĩ-inĩ ũguo nĩguo andũ megwĩka mekuma kũraihu na gũkuhĩ nĩ tondũ Ngai witũ nĩ egũkwarĩra ũtheri arise and shine no menya tereka Karitei ona matona me matatu kindu kia mbere nĩ Ngai roho mutheru nawe and then hega kutika kahuthu mono ingira tunyite haha it is the Holy Spirit's job to convict God's job to judge and my job to love ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ wĩra wa roho mutheru kũiguithia kana kũiguithia ũkaigua ũiguithĩkĩte nĩ wĩra wa Ngai gũtua cira na nĩ wĩra waku kwenda koguo rĩ wĩna roho mutheru rĩ na Ngai ũtũhete roho mutheru no twĩkũrũkagĩria roho mutheru nĩgetha maũndũ maitũ makorwo me convicted maũndũ marĩa mothe ũrathiĩ gwĩka wako we convicted atĩ Karitei nĩ ũiguithĩkĩte ũũ ndĩreka nĩ wega akorwo nĩ Ngai ndĩratungatĩra mũndũ ũcio ũrathiĩ kũhe irio rĩ nĩ ũiguithĩkĩte nĩ Ngai ũranyitĩra itemi he mũthĩni ũrarĩhĩra thukuru he mũndũ ũrateithia haha roho mutheru nĩ agũtũmaga ũgĩe na kĩndũ gĩtagwo kũiguithĩka you convicted about what you're doing tondũ nĩ Ngai ũrathana nake Ngai nĩwe mũtuanĩri cira Karitei nĩ ũgũthiĩ handũ ta we nĩ ũkĩrutaga wĩra ũcio agũthiĩ gũteithia ũgathiĩ ũkahe andũ irio ũgathiĩ ũgakĩra andũ ũgathiĩ children's home ũgathiĩ ũka marĩa mangĩ mothe no kũigua kamũndũ kena hau gakĩaria hihi tũmũtũmagĩra mbeca karĩa ũcio ti wĩra waku maandĩko marauga atĩrĩrĩ it's God's job to judge we wĩra waku nĩ kwenda nginya marari ũguo mende tondũ Ngai nĩwe ũtuanagĩra cira na nowe ũkamaconorithia when that time comes Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku gũkũ nĩguo kamemeke ka mũingĩ twambe tũrũge ithaa nĩ tondũ nĩ thaa 11 na ndagĩka 8 na ciĩkwĩ handa ũguo ngagĩthiĩ na mbere gũkũmenyithia atĩ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mwega nĩ tondũ nĩ atũhete mũthenya mwega wa kĩrathimo he rwĩmbo ngũgeragia gwetha ha YouTube rũinĩtwo mĩaka ya tene mũno ndiũĩ nĩ mwaka ũrĩkũ na ndiũĩ kana rĩtagwo angaza inuka nuru imekuja utukufu wa Bwana umeshuka tatiga ũnjĩre kana nĩ ruo rũrũ tũigue kana nĩ ruo rũrũ nĩ ruo Oh yes, inuka angaza nuru imekuja. Hiyo ni Isaia 60. Diri wa Ngai ni ukinyete.
Iyo no igwe rwimbo ru ni uko imagine rwathakitwo miaka eriko very long time ago. But no message kana kira kiro boine ruguri. Yes. Ni kinene. That is it. Rise and shine. Nyabe dabule jeshi haha. Negwo. Murugo to kushwa tuvune. Sarafina Kenya jui na Sarafina ramanyithia ati nemara huruke nemara oh, I lost my dad. Oh, pole sana Sarafina. Sarafina Kenya jui. I just lost my dad. Eliza Fanny son Kenya jui mukora na kahurukio Friday tariki 28 kule ya Murugaru kina agofu. Gayero mahedha yo family wa Kenya jui gaya muririkane Sarafina Kenya jui ni umwe witu na gai nego tuteithia na tuone ona Friday ore atogikorwo tugikiumagaria Sarafina kule mwana wa Murugaru na nijui no gutumenyithia na iragithie na mbere. Pole sana Sarafina Kenya jui is one of our ne fan munene muno wa Kameme na tafarire no Sarafina pole ni sana. Lidi wa Mathai, thank you so very much. We kule Muiga Mudogo Kigamba wa Garariga, thank you. Lydia wa kule mzee wa Nyamaga ya kurathime Timothy Mwagi Kithiongo wa kule Olkalao kule Munyeki ngayaro kurathime muno ni thengio ne tondu wa guthura ceceni ino na ndiuka na mweno ucio wako kwina andu maiga no na magikorwo goko mokite magora muno tojoroge James akaweko muno na akauga thengio muno tondu ndaigo ntwatherera hamwe mundu gwitwo githua koino aka macari akaga no kwigora Kiroho no gwithire PK Karitei muno kabisa mundu gwitwo Peter acio neke ateka akauga kwa muno mundu gwitwo Jeffrey Ngui yes toguo akore arere kada twathomaga nayo ni etagwo Jeffrey Ngui ni twathomaga nake ni muikamba na reke ngwire mwanake uyu gikuyu akwaragiria wega fiu. So I appreciate my brother na thank you no kira tane Jared akaiga nake ekuru ni photographer munene muno akauga de tuned muno na nimugiririe ngome ndugikoma to ne gukire na riu ngwe gukiari ne gutigana na mirengeti Jogwa trench coat Jogwa trench coat. Thank you so very much. Iga ne gutigana na ke mirengeti ino yoka olere tutigana nayo ri eji trench coat kifugi wa metahato roga ni birthday yake mama Leni wa Josh na mudogo to Samuel Deri. Thank you so very much. Mudogo to Joyce Kago gina wake aliye kule Munyu Road, asante sana Samuel Bogwa Jage aroga tuned from Isli Baba Munga. Wow. Share njeri ona ke no aratu irorera kule thini wa Facebook na no wega gumenyithia ati twi live thini wa Kameme FM official na thini wa PK Karitei original mwiri twitagwo wa Gashoni ukoragwo hale Moya Avenue kiruta bia sana na muthuri hete gitio muno wa kule gwitu na Ikuru etagwo muthuri gwitwo George Kagima George Kagima muthuri gwitwo George Kagima family ni aratakwo muno na family yake nyina wa Ngari ni majirani maitu kule Murunyu na mujigeithirie shushu wa Mukimo na matwikire fani ta muciare acio ni andu afata muno nyaga wando na survey asante sana na ugeithirie mundu gwitwo John Gary Philip na ni athuri afata muno no ageithio ni riri akada gwitwo Jose wa FG Computers okay gageithika muno Alex nakada yokira ni ageria made Alex wa Jamii Pishori Raise ni ageria yokira riu tukwaleti uhuruma mutumia wiho na ndute apologies cia Apostle Teresia wa iri mojega wa Synagogue of Hope ule Kasarani hakuhe hadiyo na mulire ungitiga hadiyo hadi nato kiugatere ni tureta dio na mahoya athomage ko wega hadiyo na niku athomaga hadiyo na niku athomaga na nigwenda gukorwo nagwenda uhetu rwimbo rugithaka hu background ni tundrenda guthoma kiugo thiini wa ibuku ria kuguurerio nigukuhete rugano iguru rigie mutumia umwe wonirwo ni Johana na thini wa kuguririo 12 kamuhari kemwe kiugo kia Ngai kirauga atiriri na riri ni gwacokire gukioneka uriru munene muno ku iguru na ibuku ria kuguririo reke ngwire andu ingi ne magaga kurithoma tondu ti huthu na neko na riri no nginya kono gurio yes
kuma kwĩ Ngai. Oguo igwa rigitwo ri noguo riri iritu ndabatara revelation na riri wari thoma ri he maundu utanyitaga niguo kuringana na uria we connected na Ngai niguo na no uri thoma unyitwo niguo muingi muno umake muno ithuĩ kĩrĩa tũgwĩka rĩ nĩ gũthoma kiugo gĩkĩ nake Roho Mũtheru atumurikire eke kindu gitagwo illumination atumurikire ndemwa ici nigetha tumenye Ngai arenda kuga ati iguru ritu. Amen. Mutumia uyu ri gukioneka uriru munene tondu ni kuonekire mutumia umwe wehumbite riua na agacoka agakinya mweri na maguru naguo mutwe wake agekira thumbe athondeketwo na njata 12 oguo in short ukamenya ucio ri ara represent Christ ara represent kanitha we kuigua njata 12 ni kuga ni all the tribes cia Israel 12 na kile hakuhi kuheo mwana ari muritu ari hakuhi kuheo mwana tariu atumia rĩu mukuheo mwana ciana mweri uyu na iria nemo kuheo February ni mutumia uyu ni akuhiriirie muno kuheo mwana na ririonekire ri akihakuhi kuheo mwana ri akinyitwo na ruo rwa kuheo mwana ri ni rwatumaga akae tondu mundu akiheo mwana amatumia ni njigua ni maigua ni kuri ruo ndanathie ndatukire bagathi umwani uguo yes kondu ku reke ngwire atumia tumahe gitio tondu atare kwa yes na nginya wina base na hindi no mare koguo mari nigetha tukinyio kana ona warehirwo na njira uyo akiriguo koguo atumia ngero mari na mwinya riu ri mutumia uyu ni anyitirwo ni ruo rwa kuheo mwana na ni akayaga ririkana thiini wa kuguriria 12 na mutumia uyu ri urirungi munene wacokire ukioneka ri gukionekana ndamathia nene ndune twamba tu na mutumia muritu wina ruo rwa kuheo mwana mutumia uraigua riu ni hikinyite ihinda ria kurekereria kiria turite kuite mieri 9 na riu tondu hakuhi kuheo mwana na ruo ni rwa munyita ri o riri ruo rwa munyita rwa kuheo mwana ri urirungi ukioneka ino ndamathia na ni mwana ni guciara urathi guciarwo yari na mitwe 7 na he 10 na o mutwe ni wari na kirauni kionene koguo ino ni ndamathira onekana ni ratawara handu igicoke kihata njata cia iguru gicunji kimwe ya ithatu na giting'o kiayo igiciharurukia thi nayo ndamathi uyu igikirugama mbere ya mutumia ucio werekeire kuheo mwana nigetha irie mwana aciarwo o uguo kwina mundu rathikiriria rucini rwa muthi koretwo na kioneki kinene muno ukoretwo na ihoya inene muno ukoretwo ukienda kwambiriria undu ukoretwo ukienda gukorwo na family oriri urenda guthie uroka kurio wi muiritu oriri urathie wi mwanake kuria muiritu oriri urenda kuhingura biashara yo nginya ni urihite nyumba oriri urathie kugura ngari yo nginya ni utigitie kuriha oriri yaciarwo ri ino ndamathia yukite kurora nigetha irie mwana uria mutumia uria araciara kuguo shaitani akoragwo atwetereire anytime wona wafanga na weciria gwika undu wa guthie na mbere hindi yothe wakinya ihinda riaku ria kuheo kiria Ngai ekirite thiini waku kindi ria gwakinya ihinda ria ku exploit purpose ria na potential ria thiini waku ndamathia ni gukayukaga nigetha kiria uguthie guciara ikirie ugu kwani no igwa Bible irauga ati ndamaithie ori yatarire mutumia ucio aheo mwana nigetha irie mwana ucio aciarwo o uguo yani immediately o riri waheo kirathimo giaku ndamathie goka uguo ni kuonio thu iria cina kirathimo giaku tondu kugia mwana haha ndanyita atiriri Karitei wina kindu renda kwambiriria na kambuni urahingura wina maundu maku maratherema ni wi muritu you are heavily pregnant riu ri hindi no wagia mwana ri icithu sigwa thameiria kanua u iyo ni ndamathia nerenda kuria mwana mutumia ucio ri ona ndamathia iho ri ona ndamathia kiendaga kuria mwana ri mutumia ucio agikiheo mwana wa kahii na mwana ucio wa kahii to mwana wa kahii Biblia iruga ni uri ugatha nduriri ciothe na ruthanju rwa cuma no riri mwana ucio wake ni ahuririo agitwarwo hari Ngai
o gĩtĩ-inĩ kĩa Ngai kĩonene. Amen. Ndenda gũkũmenyithia ngwĩre kĩroko kĩa ũmũthĩ kĩrathimo gĩaku wakamũiria Shaitani ecirie nĩ egũkĩrĩa wakamũiria Ndamathia ecirie nĩ kũrĩa mwana. Biblia ĩrauga atĩ mwana ũcio akĩhurio agĩtwarwo harĩ Ngai. Kĩrathimo gĩaku gĩtikũrĩo nĩ Ndamathia, biacara yaku ndĩgũthira, kĩhiko gĩaku gĩtikũrĩo nĩ Ndamathia, tondũ Shaitani akoragwo etereire ihiko ũguo nĩgetha acimerie o rĩrĩ wahikania ũguo hau arenda kũrĩa mwana. No ndahoya Ngai ũrĩa woire mwana ũyũ aroya kĩhiko gĩaku agĩtware mbere ya Ngai, aroya mũciĩ waku ũrũgamie mbere ya Ngai nĩgetha Ndamathia ndĩkahutio mwana ũcio. Rĩu rĩ mwana hurio twarwo mbere ya Ngai, nake mũtumia ũcio kamũhariga 6 rĩ akĩũra agĩthiĩ werũ-inĩ kũrĩa Ngai amũthondekeire gĩikaro nĩgetha arĩ kũu aikare akĩhiũhagĩrio matukũ 1260. Ũmũthĩ tũrathoma ibuku rĩa kũguũrĩrio mũno mwarĩ wa ithe witũ. Nĩ tũthomete mũno mathayo. Tũthoma songs of song. No waugire tũgũthoma kũguũrĩrio tũgũthiĩ ũguo ihana. Nĩ wega kũmenya atĩ maandĩko mothe maandĩkĩtwo thĩinĩ wa ibuku rĩa Ngai nĩ marĩ gĩtũmi. Na rĩu rĩ tũreruta na mũtumia ũyũ, Ngai amuoya amũtwara werũ-inĩ, mwana atwarwo mbere ya Ngai, mũtumia athiĩ kũhiũhĩrio werũ-inĩ. Werũ-inĩ nĩ ũĩ biũ gũtikoragwo kĩndũ gĩa kũrĩa, werũ-inĩ gũtikoragwo na mai, werũ-inĩ gũtikoragwo na irio, no mũtumia wathire akĩhiũhĩrio mĩaka matukũ 1260. Icio nĩ mĩaka igana? 1260 divided by 365. Nĩ ta mĩaka igana? Matukũ maigana? Matukũ 1000? 1260. Tuone aikarire mĩaka igana akĩhiũhagĩrio werũ-inĩ. Kũguũrĩrio no ĩkoragwo nginya na mathabu. Ibuku rĩa kũguũrĩrio 365 rĩu icio nĩ mĩaka igana? Divide by 365 yo nĩ mĩaka 3 na mĩeri 5 atũraga hiũhagĩrio kũrĩa atũraga hiũhagĩrio werũ-inĩ. Mwarĩ wa ithe witũ, mũrũ wa ithe witũ, ndũgũthirwo no korwo wĩ werũ-inĩ, ũkũhiũhĩrio na we werũ-inĩ na gũtiramakania thĩna ũrĩa ũragera gũikara kahinda kaigana atĩa. No ĩtĩkia Ngai atĩ nĩ ũgũthira. That is it. Gũtiramakania gũikara mwaka ũmwe, mĩaka 2 kana mĩaka 3 kana mĩaka 3 na mĩeri 5 no nĩ atĩ Ngai no agũkwehereria thĩna ũcio wothe. And it is finished. Yes. In the name of Jesus. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrauga atĩrĩrĩ atĩ Jesũ arire baba wa akĩmena ndinahoya ũrute andũ aya gũkũ thĩ ĩno, no ndahoya mamenyagĩrĩre no magitagĩre, no wage gũthamio werũ-inĩ ũcio ũragerera, no gũkorwo na ndũkuma itũra rĩu wĩikaraga, no gũkorwo ũrĩ werũ-inĩ ũcio ũragerera, no tũrĩa mũtumia ũcio aheirwo ahiũhĩirio mĩaka 3 atekwaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua werũ-inĩ. Ũguo nĩguo nawe ũtakaga gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua werũ-inĩ ũcio wothe ũragerera. Ngai witũ nĩ egũkũririkana. Na maandĩko nĩ maratheria makuga atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arĩkũmenyagĩrĩra. Yes. Karitei ko gũtirĩ na magerio rĩ, ko gũtirĩ na mathĩna rĩ, ndũngĩramenyererwo. Ngai nĩ arĩkũgitagĩra. No nginya. Angĩkorwo gũtirĩ na thũ rĩ, ndũngĩragitĩrwo. Maandĩko mariga Ngai nĩ arĩtũgitagĩra. Arakũgitĩra tondũ nĩ ũrĩcemania na thũ, he maũndũ ũrĩcemania na mbara nyingĩ mũno, no kĩrĩa gĩa gũkenera nĩ atĩrĩrĩ, Ngai nĩ arĩtũgitagĩra. That is it. Kamwari ka mũgwanja thĩinĩ wa kũguũrĩrio 12 na rĩrĩ nĩ kwagĩire na mbara kũu igũrũ, nĩ tondũ Mikaeli na araika ake nĩ marũaga na Ndamathia ĩrĩa, tondũ Ndamathia ĩno ĩroka nĩ tondũ yetereire mwana ũyũ harĩa angĩmũninĩra. Na rĩu rĩ Mikaeli tiwe ũgĩtongoragia mbara, na araika ake makĩrũa mũno na Ndamathia ĩrĩa yayo yeyũragĩrĩria hamwe na araika ayo. No Ndamathia hamwe na araika ayo makĩhotwo makĩagithio oikaro kũ igũrũ. Na ndĩrenda gũkũrathĩra na ngwĩre atĩ Ndamathia na ngoma ciothe iria ikoretwo igĩgũkĩrĩra thĩinĩ wa mbara gĩota ũrĩa ĩno Ndamathia yahotirwo, maroho macio mothe nĩ mekũhotwo, arĩa othe marũrũnganĩte nĩgetha matigĩrĩre mone mũciĩ waku nĩ waharagana, biacara yaku, ciana ciaku nĩ ciathũka. Ngai arauga nĩ mekũhotwo na magithio wĩikaro thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Rĩu Ndamathia ĩno kamwari ka mũgũkenda, nayo Ndamathia nene ĩgĩikio nja, nayo nĩyo nyamũ ya thĩ ĩrĩa ya tene ĩrĩa ĩtagwo ngoma kana Shaitani. Koguo tũraria ũhoro wao, tũraria ũhoro wa Shaitani ĩrĩa henagia andũ a thĩ yothe, yaikirio thĩ o hamwe na araika ayo. Rĩu rĩ mũtumia ũyũ kĩrĩa kĩramba gĩkamakia rĩ,
Riria ndamathi no yonire ne aikio thiri ni ambiriirie guthingatana na mutumia ucio waciarite mwana wa kahii tondu riu ni aremwo ni kuraga kioneki tondu ni aremwo ni kunina biashara yaku riu irenda ikurage we waciara ndamathi kianjia gwethana na mutumia ucio no thikiriria thiini wa kamuhari ga 14 Biblia irauga atiriri nake mutumia ucio kiheo mathagu meri marwigiro ria runene thikiriria Biblia uria irauga kamuhari ga 13 kuguureria 12 na riri riria ndamathi yonire ati ni aikio thiri na ni ahotwo ri na ni ambire na ni eherio mbere ya Ngai ri na ndinahota kunyita kana ga kahii korage ri yambiriirie gwethana na mutumia ucio waciara kahii mutumia ucio ndiraiguire ati ni aranjiria biashara nyamakima muthuri ucio ndiraiguire ati ni aragurire ngari mutumia ucio ndiraigua ati ni araka muiritu ucio ndiraigua ati ni areka uhiki hindi ria shaitani onirende kuhota kurugamia uhiki ucio ri athire gwethana na mutumia nigetha amurage no Biblia irauga atiriri thiini wa kamuhari ka 14 nake mutumia ucio ri akiheo mathagu meri ma rwigiro ria runene Ngai ni gukuhe mathagu rucini rwa muthi nigetha umbuke ta nderi na ndegũkuhe mathagu ma karwigi kanini egũkuhe mathagu ma rwigi runene nigetha ombuke eherere nyamu ya thi athie weru-ini kuria ekuhiuhirio ihinda ria miaka 3 na nuthu igua Bible no yacokera ona tugwikaga mathabu na kume ni twikirwo haha ni Ngai agithie na mbere akimuhe mathagu yani shaitani rire okire kunina mutumia Ngai aheire mutumia mathagu kamuhari ga 15 ekauga atiriri nyamu yo yathi igiforora mai maingi muno otarui kuma kanui-ini kayo thikiriria mutumia riu weru-ini ni ku arahiuhirio ndamathie ni aheo mathagu ndamathie kiona toro ndina munyita ri kanui-ini kayo ri igithothora rui runene muno rwa mai maingi muno kuma kanui-ini kayo nigetha ikinyirie mutumia ucio atwarwo nimo nake Ngai ri thikiriria waigure kiugo kia Ngai kirauga ati mutumia uyu ndamathie kimuikiria mai rui runene nigetha thererio ni tondu shaitani ni akoretwo agigubangira ona macio ragerera ni rui shaitani arutite kanui-ini gake nigetha ruguthererie nigetha we utherere na we ndugutherera tondu nduguthira nduthikiriria uria Bible irauga no riri no thi igiteithiriria mutumia ucio igiathamia kanua kayo ikimeria mai macio maumaga kanua-ini ka ndamathi iyo Ngai ni aratha thi mai macio mothe marekereirio ni ngoma nigetha magutware ni mekunyuo ni thi Ngai areirie thi iteithie mutumia uyu kwina andu meguteithio ni thi kwina andu meguteithio ni riua kwina andu meguteithio ni mbura kwina andu meguteithio shaitani aguikiria mwaki Ngai nake akauria mbura ikahoria mwaki shaitani aguikiria rui Ngai nake agatha thi inyue mai macio ndenda gukwira rucini rwa muthe we ndugutherera ona ndugukuo ni makumbi rui ru shaitani ageretie kurekereria kanui-ini gake ati nigetha we utherere no thire ndirenda gukwira ati rucini rwa muthe Ngai witu ni aratha ground nigetha inyue mai maria matigakunine na no ukurugama ringi riu Biblia irauga atiriri ndamathie ni ang'urikirio muno ni mutumia ucio igithie kurwa na ciana ciake iria ciatigarite nacio ni aria othe mahingagia mathani ma Ngai ndamathie ori yareo ni ndinahotana na mutumia ni okire Kenya nikira kuhangaisha tondu we mwana wa Ngai tondu Biblia irauga atiriri aria mahingagia mathani ma Ngai na ni mari wira wa Jesu no maregeragio acio nio makoragwo ni ndamathie atigana na mutumia koguo ndamathie ri okuo no irorura yaremwo ni mutumia ni njui ni gukorete no ririkana Ngai ucio wateithirie mutumia we ndukuhotwo na nduguthira Ngai arakuhe mathagu ma rwigiro ria runene nigetha umbuke ta nderi nduguthira. Oh my goodness, tobe tuigire thiini wa mutukanio wa DJ Mac D wakamemeka ukamwigitha 11 na dakika 28 ni kuri Ngai uhoreragia nginya miaki ndamathia yothe Ngai ni toka kuga ni wega roro ni rwimbo rwa Masiken mutambo-ini wa kamemeka ukamwige jitagwo PK kama wa Karitei ino ni tafarira ya Kwigagura Kiroho muthenya uyu wa Monday mweri 24 January 2022 yote kameme kayo kamwingi
Oh my God, DJ MacD. Nyamaro enigehera weno ekayagera magerio na morera mainge hachoragera korewe todo nawe witowa kwachoragera korewe todo nawe witowa kwachoragera korewe tigera ona kana nyina ine yoketegai ni era tigena ina yoketeje so ni era tigena ina Gaka kameme kayo kamwingi Ona Jesu are mondiku ina megeririo Akegerio ne atoa dewo ya masaitani Akihoro akimeno na kiapo Eibire wakoine kwa kaya ke otanero Eibire wakoine kwa kaya ke otanero Tigera ona kana nina ine Yoketegai ni ena tigena ina Yoketeje so ni ena tigena ina
Mac D. Kayerire Jeremia nienda gugurire Nichuiwi wakwa Ona mbere obetwa ndaine ya maitogwa Nondoiwi wakwa Nitoina nitwawe wakwa Nienda wetire we wakwa Ona leo lagera thena nyosio Chigakomaka Ethagwo DJ Mac D mutambo-ini wa kameme kauka mwigi thaa 11 na dakika 35. Asante sana Jacinta wa Rotere na mudogo wetu Gishirika Mura. Jen Karaoke asante sana. Jacqueline Kimani Arauga, good morning PK na DJ. Caroline Wanja asante sana. Arauga happy new week, salimia Mac D all the way from Seattle, Washington. Joseph Kimani asante sana. And Karaoke, God bless you. Eliza Anganga asante sana. Mudogo wetu Kamade Robert na mudogo wetu Masi Kamau asante sana. Mungu akubariki. My sister Shirwa Uhuru Market, a very good morning. You're tuned to na mwana makiambiriria kaige giukaga hindi yo we wa Kenya muthia guku ni gwa kameme tigaritie dakika 20 cihande wega thinacara.
nĩ kũrĩ app cia nyĩmbo, nĩ kũrĩ app cia movies, nĩ kũrĩ app cia mohoro, na nĩ kũrĩ app cia kuona video. Tharia ciothe, tharia nĩgetha thimũ yaku ĩgĩe na space ya app ĩmwe tu. App ĩyo nĩ K24 Plus app. K24 Plus app no ũmĩamũkĩre kuma Google Play Store ya thimũ yaku kana App Store, na K24 Plus app ĩna kĩrĩa gĩothe ũrabatara kuma nyĩmbo, movie, series, documentary, tabarĩra cia ciana, mohoro nginya radio live thĩinĩ wa K24 Plus. Na nĩ ũĩ atĩa wega ũmwe wa K24 Plus app nĩ atĩ ndũrĩhagio, ũrĩhagĩra tu o kĩrĩa ũrenda kwĩrorera na gũtirĩ marĩhi mahithĩtwo. Ndũkĩmĩ download ũmũthĩ wambie gwĩkenera ũrĩ o harĩa ũrĩ. Kabisa gũkũ nĩ gwa kameme kayo ka mũingĩ tabarĩra ya Kwigagura Kiroho. Ĩno nĩ tabarĩra ya gũkinyagira o mũthenya kwambĩrĩria Jumatatu nginya mũthenya wa gatano thaa 10 nginya thinacara cia rũcinĩ. Njĩtagwo PK kama wa Karitei, Jesu nĩ mwathani. Na rĩu kwĩna njĩra njerũ ya gũkenera video iria wendete mũno kũrĩa guothe ũngĩkorwo ũrĩ, nĩ tondũ rĩu kwĩna K24 Plus app. Ĩno nĩ app ĩna makĩria ma movies 200 na series cia free. K24 Plus app ĩna channels 20 cia free iria ironania news, sports, entertainment series, telenovelas na mangĩ maingĩ. Ningĩ wĩna K24 Plus app no ũthikĩrĩrie tabarĩra ya radio yothe ĩrĩa ũrenda kũrĩa guothe ũrĩ, kana wĩrorere tabarĩra cia TV o harĩa hothe ũngĩenda. Na ndũragĩbatara gũkorwo na app nyingĩ thimũ-inĩ, ũrabatara app ĩmwe tu, K24 Plus app peke yake. Rĩu ndũkĩ-download thĩinĩ wa Google Play Store kana thĩinĩ wa App Store ya thimũ yaku nĩgetha ũgĩthiĩ na mbere gũkenerera mwago ũyũ. Na ũguo nĩguo tũrauga Ngai witũ nĩ mwega. Kaĩ Ngai witũ nĩ mwega, atwendete ũũ, aumire kũ igũrũ agĩũka gũkũ thĩ nĩgetha oke nĩgetha atũkuĩre na atũhonokie. Na rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twathoma ibuku rĩa kũguũrĩrio, na kaingĩ ibuku rĩa kũguũrĩrio mũndũ nĩ agaga understand. No rũgano rwa mũtumia ũcio rĩ, ona ũngĩriganĩrwo nĩ maũndũ mothe rĩ, ũririkane Ndamathia ndĩarĩire mwana. Ndamathia ndĩarĩire mwana. Na Ndamathia twerwo nĩ nyoka ĩrĩa ya tene. Ũguo nĩ kuga Ngai ena hinya. Na twerwo Ndamathia nĩ shaitani. Na in fact bado Bible yamĩta ngoma. Na nĩ mũhote. Na Biblia rauga atĩrĩrĩ, Ndamathia ĩno yetereire mũtumia heo mwana nĩgetha ĩmũrĩe immediately mwana ũcio aciarwo. Ũciare. Ĩrĩ mwana. Ere mwana no ndĩgũtorania atĩ ona athondeka rũĩ rũratherera. Rĩu na kĩrĩa kĩangenia mũno nĩ atĩrĩrĩ, nĩ atĩ mwana ũyũ aciarwo kamũiria Ndamathia ĩbange na hũma ndiyo yabanga kũrĩa mwana ũyũ atĩa nĩ ngoma hũtu ciothe cikorwo ci hũtu na ikinyaga cienjerere. Yes, kamũiria Saitani na Ndamathia ĩno ĩcirie kwambĩrĩria kũrĩa mwana atĩa rĩ, ambire kũbanga rĩrĩ kapuri kũrĩa mwana rĩu gakũharĩria njoka manifest ĩkĩta yoke arĩnjerere. Ta imagine ũrĩrĩ ebanga kũrĩa mwana ũrĩrĩ aciarwo. Biblia ĩrauga nake Ngai akĩhuria mwana hua akĩmũtwara mbere yake, ĩgĩtigwo hau yathamĩtie kanua na thũ ciaku na arĩa makwendagĩra ũũru. Yes, na ngoma iria ciothe ikwendagĩra ũũru tondũ nĩcio icio rĩu cietereire mwana ũciare mwana cio ecirie Ndamathia ici irotoma rĩu rĩ cigũtigwo ciathamĩtie kanua tondũ speed ĩrĩa Ngai egũkuoya nayo Macdi, speed ĩrĩa Ngai egũkuoya nayo mũthikĩrĩria wa kameme. Na in fact ũratwarwo ĩroreire rĩu ĩkayathi atĩ mũndũ ũyũ ĩroreire mũndũ tũratigania nake nginya ĩkoraga mũndũ nĩ ũra over speed we nĩkĩ mũndũ na ti juzi mũndũ arahoya ciringi atĩrĩrĩ kaĩ karathomire ka ngoma ndũĩ nĩguo andũ maugaga. By the way mũndũ arakĩra thĩna piũ. Mũndũ ũyũ na ndũraririkana arahingĩirwo nyũmba na trust the process. Mũndũ ũyũ atanagerera process ka mũndũ aca kambia na igũrũ kambia na igũrũ ũyũ tiwe. No ndĩrenda gũkwĩra speed ĩrĩa Ngai ahuririe nayo mwana ũcio, speed ĩrĩa Ngai ekũhuria nayo nĩgetha kũhonokie kuma moko-inĩ ma Ndamathia. Ndĩrenda gũkwĩra nama
Kamuiria ngome yo shaitani tondu niguo Bible iramita. Kamuire bange. Nyoka ya tene. Kamuire bange. Kamuire eciri uria ekunina kana ekuhukia kihiko giaku. Ohuririo. Kamuire shaitani eciri uria ekunina biashara yaku. Ngai agukorwa mioete na migi hakuhi Karitei. Ngome no iri kubangagira maundu maku mothe mathire. Igiacira kuingira kihiko-ini giaku tondu mutumia muigire kawira ka njuire nyambia na kau. Iri korwa mutumia na director munene muno. Yes. Wa kambuni itangigweteka ni kuneneha. Very true. Tondu niguo Ngai ekaga. Ngome kabanga atiriri ngumuninira haria banana nake Ngai ni wocio ukare green card mokoro US igikebanga uka US ri ethirire ona tigo guo tondu mubango wa heorare wa banana ni uguo niguo Ngai witu ruta wira Ngai witu ni muhokeku na shaitani ageretie njira ciothe uria angikunina na uria angikuhukia no Ngai ni ariheanaga solution anytime hindi iria thu cia attack hindi iria thu ciingirira muturire waku mutumia ucio shaitani ndu yakoragwo na plan B niguo hindi iria shaitani onire kuhota kuria mwana ucio wa mutumia ucio akihugukira mutumia ucio nigetha munini no Ngai witu akihe mutumia ucio mathagu mahana maru igiru nene akiubuka na agithie beru-ini kuria hiuhagirio Ngai ndekureka ndamathi iyo ikunine Ngai ndekureka nyoka iyo na shaitani akunine Ngai negukuhe mathagu ni ukubuka na kamuiria shaitani ecirie wiku Ngai egukorwa kuigite handu hega ni kuri na ndu tha ici shaitani amarekereirie ruwe kuma kanua-ini gake nigetha matwarwo na matherere no ni ngwenda gukumiriria na ngwire ndugutherera ona nduguthira ni tondu Ngai witu ni egwatha ground ni egwatha tiri onywe mai mau nigetha matigakonine kungikinya ni mwaki ukarekererio iguru riaku Ngai ni akauria mbura nigetha mwaki ucio hore rucini rwo muthe kwina mundu urathikiririe murwaru kwina mundu urathikiririe ukinyite muthia waku kwina mundu urathikiririe araigwa ni arumirirwo ni ngoma muno arari na ngoma ni aramutindikire rastia ona tha ici no arona maundu matirathi wega no ndenda gukurathira ngwire ati Ngai ni egukuhe mathagu nigetha ubuke rucini rwo muthi nigwenda gukorwo tukihoya ndagika citari kunene nigetha tuhoye na we urathikiririe na we uraturorera kuria thiini wa Facebook na Ngai no we ungimenya maundu mari uragerera Ngai no we ungimenya weru-ini uria uri Ngai no we ungimenya mai maria marekereirio ni ngoma kana ruwi ruria rwi mbere yaku na no Ngai wika ungihota guguthara no Ngai wika ungihota guguteithia muru na mwari wa ithe witu uteithio witu ndukuonekana kuma ruguru kana mwena wa irathiro uteithio witu ndukuma gwe thirikari uteithio witu ndungiuma kuri aciari no uteithio witu riuma kwi Jehova angikorwo ni kuri no uri uritutetera angikorwo ni kuri no uri urituteithia nigetha tutikaninwo ni ndamathi ino no Jehova Ngai ungihota gututeithia o uguo athire thi tiri unywe mai nigetha mutumia ndagathire arotuika wa gukuririkana na guturathima thiini wa ritwa ria Jesu Ngai witu ni mwihokeku na nituguthie kuhoya rucini rwa umuthi andetikia Ngai ohane hothe uri onagikorwo wi ngari-ini onagikorwo wi nduthi-ini yaku haria ukuagira onagikorwo wi thibitari kwina andu maratuthikiriria like my mom in law is in the hospital koretwo haria Kenyatta for quite some time na Ngai witu ni mwihokeku ni njui tha ici ni araigua tumaneirwo ni nduma Kwigagura Karitei yes ni amukire honio amen na maandiko maugaga atiriri it is finished yes tondu Jesu akuire agiturehera honio na agituhera mehia maitho very true koguo ri mamutira makania thibitari kahinda kaigana atia no ni ati uma wohoro ni ati ni muhonu amen na ni akuma kwe muhotani in Jesus name amen koguo nyina iri muno akorwo tha ici nduraigua no akorwo ndurona mundu no akorwo nduraigua radio no ni kuri Ngai niguo uria riu ugukuhe mathagu no akorwo ndaraigua radio ndarona mundu areka atia ina wa irimu thikiriria Ngai kwina Ngai matu-ini Ngai uyu wahonokirie mutumia uyu akia kuninwo ni shaitani Ngai ucio arokuririkana towe wika ona we uratuthikiriria wi thibitari no korwo wi thibitari na ndu metu ni kuigua maundu ma gukuthi no tamenya no kuigua Ngai tondu Ngai ni agukuhonia na ni ukuma hau muhotani very true amen Ngai witu ni mwihoke kureke tuhoye muthikiriria wa kamembe ke ukamuingie muthenya uyu wa Monday tukineana muthenya uyu nigetha utuike wa kurathimwo ni Ngai tukineana kiumia giki nigetha Ngai atuike wa kuonekana nigetha Ngai atuteithie nigetha Ngai atuhonokie nigetha maguru maitu matikaingire thiini wa mitego ya ngoma ni twathoma kiugo tuona uria shaitani akoragwo determined ni undu wa gutunina na njiaro citu no Ngai witu hamwe na ithwe baba ni twagutia na twakwambararia rucini rwa muthi gutire Ngai ungi uhana tawe iguru na thi no
nowe wika Jehova Ngai wagĩrĩire kwambarario. Nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia na twakwĩnamerera tukiuga wĩ mutheru Jehova, we watũgathĩkanirie nda cia maitũ, we ũtũmĩte tuone mũthenya ũyũ wa kĩrathimo. Nĩ twagũtĩa na tuga wĩ mutheru. Amũkĩra ũgooci wothe Jehova Ngai, amũkĩra riri wothe na gĩtĩo na hinya, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Mawĩko maku nĩ manene, maũndũ marĩa wĩkaga gũtirĩ mũndũ ũngĩhota kũmeka. Jehova Ngai ũringaga ciama na morirũ gatagatĩ-inĩ gaitũ na tũkagega nĩ tondũ wa ũrĩa wĩkaga. Nĩ twanyiha mũno makĩria magũrũ-inĩ maku Jehova, nĩ tondũ ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka tũtarĩ nawe. Ũrĩa wothe tũhana Ngai nĩwe ũtũtuĩte, kĩrĩa gĩothe twĩ nakĩo nĩwe ũtũhete Jehova. Ona Mwathani nĩ wega nĩ tondũ wa thayũ ũrĩa ũtũhete mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai we nĩwe ũtũtuĩte ũguo tũhana. Nĩ twagũtĩa, nĩ twakwambararia, nĩ twakũnenehia mũthamaki wa athamaki, Ngai mwega na mũtugi. Amũkĩra ũgooci ũyũ kĩroko kĩa ũmũthĩ. Gũtiramakania maũndũ marĩa tũngĩkorwo tũkĩgerera, no thĩinĩ witũ nĩ tũrĩ na ngatho nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũtwĩkĩire mũthamaki wa athamaki. Amũkĩra ũgooci wothe Ngai twakũhoya, amũkĩra ũgooci wothe mũthamaki wa athamaki. Gũtirĩ Ngai ũhana tawe, gũtirĩ wa kũhananio nawe Mwathani, gũtirĩ wa kũringithanio nawe Jehova. Tha ciaku nĩ njerũ o rũcinĩ, na nĩ ndagĩkũhoya Mwathani, we ũtũraga muoyo, ũka Ngai nĩgetha wĩigue ihoya ritũ, ũka ũtũririkane Mwathani, ũka Jehova Ngai ũtũninĩre kĩeha, ũka Mwathani ũtũninĩre ona guoya na kĩmako nĩ tondũ wa maũndũ marĩa matũrigicĩirie. Nĩ ndakũhoya ũke wĩigue ihoya ritũ, ũka Mwathani ũririkane mũtumia ũcio mũrwaru, ririkana mũthuri ũcio mũrwaru. Ngai ndũkaririkane maũru marĩa twaneka, no ndakũhoya Ngai ũtuĩke wa gũtuohera mehia mothe na mahĩtia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twĩkĩte maũndũ maingĩ Mwathani magakũrakaria, gĩtũririkane Ngai nĩ tondũ wĩ mwĩhokerwo mũthĩ. Nĩ ndagũthaitha Ngai nĩ tondũ wa mũtumia ũcio nathikĩrĩria na araigua tumanĩirwo mũno nĩ maũndũ. Ngai mũtũra muoyo, we Ngai waririkanire mũtumia ũcio wa ibuku-inĩ rĩa kũguũrĩrio, mũririkane na mũtumia ũcio nathikĩrĩria. Ngai araigua kinyĩte mũthia wake, Ngai ũraigua kĩrĩro gĩake, ũraigua ihoya rĩake. Ndagũthaitha ringĩra andũ aku ciama Mwathani, no meke wega. Ngai mwega na mũtugi nĩ twagũtĩa, gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Ũcio Mwathani Ngai kinyĩte handũ akaigua tangĩoya mũkwa nĩgetha erute muoyo nĩ ũndũ wa ũrĩa maũndũ mahana. Ũcio Mwathani ũkinyĩte handũ arora kĩhiko gĩake, arona Mwathani ta gĩkinyĩte mũthia. Wĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ, ũka Mwathani ũriũkie kĩrĩa gĩothe gĩkuĩte thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ngai ũkorehe muoyo kũrĩa guothe gũtarĩ na muoyo, ũkotongie ciana ciaku. Ngai ndagũthaitha ndũkareke ona ũmwe ũrathikĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ age gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua ona kana ha gũikara. Wĩ Ngai we nĩwe twĩhokete, we nĩwe ũteithio witũ na tũtirĩ na ũngĩ. We nĩwe Ngai tũgũtũra tũthathayagia, we nĩwe tũgũtũra twĩtaga, we nĩwe tũgũtũra twĩhokete. Maitho maitũ nowe macũthĩrĩirie kĩroko kĩa ũmũthĩ. Jehova Ngai twarana na ithuĩ, twarathĩra mũthenya ũyũ nĩ mũthenya wa kĩrathimo, twarathĩra mũthenya ũyũ atĩ maũndũ mega nĩ megwĩkĩka, twarathĩra mũthenya ũyũ atĩ ũtugi wa Ngai nĩ ũgũkorwo igũrũ ritũ, twarathĩra mũthenya ũyũ atĩ mĩrango ya irathimo nĩ ĩkũhingũka thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai mwega na mũtugi, amũkĩra ũgooci. Nĩ ndagũtĩa, nĩ wega nĩ ũndũ wa bũrũri witũ, nĩ ndaũrathima. Tũkĩingĩra thĩinĩ wa kampeni na gĩthurano, twahoya thayũ thĩinĩ wa kaunti citũ ciothe. Arĩa othe mararũgama na gwĩka kampeni, nĩ ndamahoera tũnua twao nĩgetha Jehova Ngai mĩario ĩrĩa marĩaragia ndĩkanacũgĩre ngũĩ. Ndahoya ũrũmwe na wĩiguano thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Ndaria thakame ya Jesũ, ngoma ũrĩa ũrehaga ikuũ na gũita thakame hĩndĩ ya ithurano, twamũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Ngai mwega na mũtugi, ndahoya nĩ ũndũ wa kanitha waku, ndungata ciaku ciothe, all bishop, pastors, reverends, evangelists, apostles, arĩa othe marũgamaga Ngai nĩ ũndũ wa kiugo gĩaku, mekĩre hinya, marũĩrĩre Ngai, no mahumbe na riri. Mbara nĩ nyingĩ mageragĩra Jehova, no Mwathani kĩroko kĩa ũmũthĩ ndarũgama Mwathani gũkũhoya nĩgetha ũmahotanĩre, no meke wega. Tũrenda kũhoera ona ciana citũ Mwathani cikĩhanĩrĩria gũthiĩ gwĩka igeranio. Mwathani Ngai nĩ tũrenda kũhoya nĩ acio matarĩ marona nginya school fees. Ngai ũrahoya provide, ririkana ciana citũ cirathime Mwathani ũmateithie na nĩgetha matuĩke ciana cia kĩrathimo thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Na rĩu niĩ Mwathani ndendana na moko-inĩ maku, twamwe na timu ĩrĩa tuma nayo thĩinĩ wa studio ĩno. Ngai ũtũgitĩre na ũtũmenyerere, ũtũhumbe na favor yaku. Ngai tũteithie kwamũkĩra kĩrĩa tũtarĩ nakĩo, merirĩrie mangoro citũ Mwathani ũrocemania namo. Ndakũhoya Ngai ũtũrũĩrĩre mbara ciothe na magerio, ndũkareke ũru ona ũmwe tũkore, ĩndĩ ũtũhonokie maũru-inĩ mothe. Ngai twakũhoya.
na leo Ngai mwega na mutugi ndarathima kambuni ino ya Media Max, ndahoera CEO witu mwathani, ndahoera ari othe marutaga wira guku nigetha Jehova favor yaku ikoro iguru riao, na wamemereki othe akameme ndenda kumaneana moko-ini maku kuma aria mekunyuma thutha gatonye na mutheki enge o hamwe na aria marioka nginya utuku mwathani, ndakuhoya marathime na wega waku ikoro iguru riao. Leo tweneana moko-ini maku na thiini wa ritwa ria Ithe na ria Murio na ria Roho Mutheru. Amen and amen. Nikuri Ngai wiguaga mahoya na kahingia guku niguo kameme kau ka muingi tigaritie ndeka 6 cihande thinashara. Reu kwina njira njeru ya gukenera video iria wendete uri o hari uri. Reu kwina K24 Plus app. Eno ni app ena makiria ma movie magana mere na series na ciothe ni free. K24 Plus ena channels 20 cia free irino na nia sports, mohoro, series, telenovelas na mage maigi. Kumenya ndeto makiria ciege K24 Plus app ikara mitambo-ini ya kameme kayu ka muingi. Na ningecokia ngatho cia mwanya muno ni tondu waku we gukorwo tirithanetie hamwe nanie kuma riria cihandire wega thaa 10 cia rucini, na riu ni ndirona ni hakinyite tutigitio ndagika 6 nigetha twihande thiini wa thinashara. Na Ngai witu ni muhokeku muno, Ngai witu ni mwega ni mutugi. Nie ndirakwirira Ngai uringaga ciama, ndirakwirira Ngai nyonete agitwarana nanie, Ngai unjikiire maundu manene, Ngai wana ndirikana ona riria ndanariganira maitho-ini ma andu, Ngai wana nyambararia kuma rukungu-ini, Ngai utari wariganirwo ni nie. Ucio niwe ndirakwirira, Ngai ucio ni gugucerera na ni gukuringira kiama na kuhe rwimbo rweru gatagati-ini ka kuria wikaraga na kuria uthiaga. Ni Jehova na korwo hihi unyararitwo kana wina thoni nyingi, no Ngai ni gukuhumba na nguo ya gitio ni tondu ni Ngai mwihokeku. Thank you so very much. Na jokeria my brother DJ McD gatho muno muno. Yes. Ni tondu wa gwitikira gukira na kuhingurira rucini tene. Nigetha uke tutungate Ngai. Torake gwira atiriri. Reke tunoge na tuthie thabari ndaihu muno. Very true. Tugitungatira Ngai. Tondu thithino itu ni gathimu. Na thabari iria wanathie. Yes. Kunaga wanoga ugitungatira Ngai. Maundu makagirira uguo. Riu thengio na guki ni host guku kabisa gwa Kameme FM na ni station ithaka muno muno twendete muno. Yes. Au kuna mucie gwitu kwa tutirauma uko ni home na ndacokia ngatho. Thank you. God bless you so much. Na no wega mundu rakienda gukimenya ati McD ona kino aneanaga masaundi mohiki-ini ndoyane namba tutanage mundu kwenda public address motho ni event ciothe ya thiini na ya nja. Yes. Mundu kwenda MC mundu kwenda DJ na mundu kwenda mwana wake guthomera DJ tondu mahana ndi kuingira muci guthithita rwiro office gweterera aciari Polytechnic na hedi rathi na mbere haria McD Technical College ha mwena wa Ruiru stage ni twe hau kabisa. Namba ya thimu wewe na mwana ukwenda athomere u DJ 0702 903 081 kabisa 0702 903 081. Amen. Ndurehe mwana na train with professionals. Asante sana. Ngatho cia mwanya muno mundu gwitwo Ann Mwari wa Kariuki kuria kundu gwitagwo Indiana. Pastor Muiruri akoragwo kuria mwena wa Maranatha Church mwena wa Thika wa Power Banana. Ngai akorathime muno mam Sami wa Karura Kamunya kana Shirwa Uhuru Market Evangelist Edward orodo mwena Madam Caro kuma kuria Committee Maximum Prison. Tuina mundu witagwo Devi wa Wagda Spares kuma kuria Kirinyaga Road. Thank you so very much. Na at the same time tuina Sergeant Washira na Baba Njao Lydia Mathai. Ngai arokorathime muno. Jokeria ngatho my brothers Nderitos mundu gwitwo Joe na Derito wa nyumbani concept. Thank you so very much na tondu wa gukorwo mitambo-ini. Njoke gucokeria ngatho muno Dama wa Dama Mobile Spares ni tondu wa gugithie na mbere gutu support na gutunyitirira. Asante sana my brother Nyaga wa Certified Home Githiriani ta Stanley na jeshi yothe na omere Ngai ni amendete. Kiroko kio muthe ndagutigira kirathimo kia Ngai kiria gitongagia mundu gitiongagirira maithori kana kiha. Ngai arokuririkana na Ngai arokwambararia. Ngai arotuma thu cia kuigegeare ni tondu wa speed ire gutwara nayo thiini wa kimera giki. Tugacemania rucio rucini tene twina ndungata ya Ngai Pastor Ben thiini wa Tuesday ya guthii na mbere guthoma kiugo kia Ngai. Guku ni gwa Kameme kau ka muingi. Baba,
gwa kameme kau ka muingi ni cihanda wega thinacara cia rucini mathaa ukimenyithio